Makĩria ma aciari 300 nĩo marekinyĩtie wabici-inĩ cia wĩyandĩkithia wa andũ mwena wa Thĩka, kũrĩa maugĩte mĩhang'o ya wĩyandĩkithia wa birth certificate cia ciana ciao nĩ ũrekururia mũno. Vile watu ni wengi, ikawa watu hawashughulikiwe vile inafaa. Kama ni kutuongezea masiku ama hizi vitu sipelekwe kwa mashule ama kwa machifu. Kama amezoea kuhandle watu 10, watu 20 kwa siku, sasa tumekuja watu 1000 all of a sudden, there is nothing they can do. Oho aciari nĩ mamenereirie tũrĩa nĩme arĩa meyumĩrĩtie makiuga nĩ aruti a wĩra kuma wabici-inĩ ĩyo na mena ũhoti wa kũmateithĩrĩria harĩ kũmatangĩkĩra narua mĩhang'o-inĩ ĩyo. Nilikuwa Ruiru, nikaambiwa yangu ni ya Thika. Sasa kukuja huku natumwa Ruiru tena na ni fare natumia. Taenda aje? Akĩaria na aciari acio nja ya wabici ĩyo, mwandĩkithia wa andũ Mary Mũriũki nĩ augĩte we ndamũkĩrĩte riboti o yothe yegemainie na ungumania wabici-inĩ ĩyo. Ministry ya gĩthomo ĩheanĩte nginyagia tarĩki 20 mweri ũyũ arutwo makorwo na birth certificate. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.